Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moine ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio
nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra moyo. Gĩaga gĩathĩ naniĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Uororia maiguire na matu na makĩono ti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ mahũta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire, gũgĩtuĩka ũira
wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ikana munywe mai makwaraha gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi gĩgĩtherũkaga mai me muoyo. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu ũiĩ nĩ rĩtheru nama na nĩ rĩamũre, rĩrire mũcoire rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũhoti wa Jehova umĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo wĩthitho na mĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Arutwo Misiri ningĩ makĩona atĩ iria rĩtune rĩkĩerera, maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa, ũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaire maĩ matigathire, ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Kana mũnywe mai makwaraha gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi gĩgĩtherũkaga mai me muoyo. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ
mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie maigire na matũ na makĩona ũti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie anyue maria njĩra-inĩ ana mũnyue maĩ makwa gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda ũrita wa Daudi gĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ amakĩone ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie oho nĩigaga mũno mũno matukũ arĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩkia Ngai makaigua maroho marĩa roho nĩoigago mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono arĩa maragia mathara namo meciria ma ngoro ciao aciothe rĩu matũire arĩa yũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai imwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo nĩoigago mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono arĩa maragia mathara namo meciria ma ngoro ciao aciothe rĩu matũire arĩa yũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai imwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai imwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo mbere-inĩ yaku tũrĩ rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ
tugikwenyihiria ni tondu wa ihinda ringi waturokeria rucini. Thengio ni wega waku, thengio ni hinya waku, thengio ni tha ciaku muthamaki, thengio ni wihokeku waku wa rucini kigongona kiama. Twakwenyihiria twi mbere-ini yaku Baba ni tondu ni uraranitie na ithuĩ Mwathani. Jehova Ngai ugatutigithukania na maũru maingi Mwathani maria mari thiini wa maandiko ma Thaburi ya 91 maria maigaga Baba witũ Jehova uria uhoro wa mĩrimũ ĩrĩa cerangaga na nduma Jehova, maria maragia uhoro wa mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga mũthenya na ĩgathĩrĩrĩka ũtukũ Mwathani, maria maragia ithe witũ wa matu-inĩ ma maũru maria makoraga andũ aku ũtukũ Jehova. Thengio nĩ watutigithũkania namo Mwathani na waturokeria njigua rũcinĩ, watũringaringa na watuonera kĩhoto rũcinĩ rwega. Tũkorwo nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩama, twakĩneana na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa ũharĩrĩirie ũmũthĩ Baba, twakĩambararia na kũrĩ we mũthamaki, gĩtwagĩrĩre mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ mũini nĩ atwĩra atĩ Jesũ nĩ erire Saitani kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, kiugo gĩaku kĩmwe Ngai nĩ gũtũragia mũndũ muoyo. Na kwoguo kiugo kĩrĩa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, no tũgũgũtĩĩa Baba nĩ tondũ nĩ tũgũtũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ watwĩhokera kiugo gĩaku na ũthĩnjĩri waku, nĩ tũĩ rũciũ nĩ tũgũkorwo ho nĩ tondũ wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe twagĩtia kĩambĩrĩria kĩega, twetia gĩtagatĩ kĩega, twetia kĩrĩkĩro kĩega, twetia kũiguithania nawe, twetia Roho Mũtheru, twetia thayũ waku, twetia ũtugi waku, twetia ũtirĩrĩri waku, twetia ũũgĩ waku, twetia ũmenyo waku, twetia wĩhoko waku, twetia gũgũthikĩrĩria, ona twetia gũkwenda mũno makĩria, ona twetia gũkũmenya mũno makĩria, twetia gũtaũkĩrwo nĩ maandĩko, twetia gũtaũkĩrwo nĩ Roho ũrĩa ũratungata. Twakũhoya mũthamaki wa thayũ, wĩtĩkĩre gũthamaka Baba igũrũ rĩa macini ici Mwathani, igũrũ rĩa mĩmera itũ na tũnua twitũ, igũrũ rĩa mĩĩrĩ itũ mũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũgama twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwambararia, twetia ũhotani waku, twetia wega waku Baba, namo maroho marĩa mahenanagia mũthamaki, na nĩmo mũini wa rwĩmbo atwĩra atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhoro wa ũhiki mũtheru wa kĩgongona, na makarutanaga morutani ma ndaimono. Tũtigithũkanie namo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũtũnyitithanie na Roho waku Mũtheru ũrĩa ũgũtuonereria njĩra na tũtũũrie muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twahoya thakame ya Jesũ Kristo ĩtũirigĩre na ĩtũrigicĩrie, ĩtwarĩrĩrie ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twaneana kĩgongona gĩaku mbere-inĩ yaku, gĩthambio na kĩamũrwo na gĩtherio nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gĩtwĩtĩkĩre mũthamaki wa thamaki, na nĩgetha gĩthiĩ na mbere gũtwarĩrĩria Mũrungu mwene hinya wothe, nĩgetha tũtigithũkanio na maũru mothe ma thĩ, nĩgetha tũtigithũkanio na maroho mothe mũthamaki, nĩgetha tũtigithũkanio na mbũtũ ciothe ithe witũ, nĩgetha tũtigithũkanio Jehova Ngai na maũndũ ma gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio. Ũtũnyitithanie na wega wa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu arĩa maratwĩrora na arĩa tũrĩ nao kĩgongona kĩama, ithuothe hamwe tũthambio tũthere, twĩtĩkĩrĩke Baba, twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku mũthĩnjĩri. Ihinda rĩrĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ arĩrũgama, korwo hamwe nake nĩ tondũ nĩ ũmũĩ, nĩwe mwamũrĩte na nĩwe mũigĩte mbere-inĩ itũ mũthamaki, arĩ ta kĩohori gĩa kuohora aingĩ Mwathani. Gakena nĩ rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Ayubu ya 33 awa mũthingu na mũraihĩri wa 23 Jehova, atĩ gwakorwo kũrĩ na mũraika ũrekeirie mũthamaki wa thayũ, mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri, wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru wake ũrĩa mwagĩrĩire Mwathani, ũcio ũkoiga nĩ ohorwo nga nĩ tondũ nĩ ũmuoneire kĩmũkũri. Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, gĩkũri kĩrĩa ũrarekereria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ igũrũ rĩa ndungata yaku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa andũ aku arĩa moneire gĩkũri mũthamaki mwega, kĩrwetĩkĩrĩka nĩ andũ aku Jehova. Ihinda rĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twagĩtherithia igongona rĩothe Baba, rĩrĩa ũgwĩtĩkĩria rĩrutwo nyũmba-inĩ yaku, rĩkinyĩre aingĩ mũthamaki wa Isiraeli, nawe ũmenyekane kũrĩ aingĩ. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesũ Kristo,
hamwe na family yake na indo iria muhete ona ithuĩ twehitha na thakame ya Jesu Kristo hamwe na family citũ na indo iria tuhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũgĩthiĩ na mbere baba witũ na kũina na gũgũthathaiya na gũkũgoca twerekereirie moko-inĩ maku tũgĩkwĩhokaga na tũgĩkwĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ watũhotithia na twetĩkĩrĩka nĩ tũgũgũtũũrĩra mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire Mwathani niwagĩrĩire Mwathani nitwagũtĩa Mwathani twakwĩnyihĩria Mwathani ya Jesu twakunenea twakunenea Mwathani tũigane wega Mũrĩithi mwega Mwathani mũrĩithi mwega Mwathani Ngai mũnene twagutugeria Mwathani twagutugeria Mwathani gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe Mwathani
we Mwathani, twacokia ngatho, twacokia ngatho Mwathani, twacokia ngatho, twacokia ngatho Mwathani, twacokia twacokia ngatho gwaku Ngai, tũgĩgũtĩĩa no wonane wa tũgĩkũnenehia we tũgĩgũtũgĩria twacokia ngatho amũkĩra ũgooci waku Ngai, twacokia ngatho, twacokia ngatho Mwathani, twacokia ngatho, twacokia ngatho Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine. Unafanya ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu kingi, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingi, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingi, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingi, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi wewe, haufananishi wewe.
haufananishi, haufananishi, oh, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu, unatunza maagano, haufananishi na kitu kingine. Mungu wa agano, na unatunza maagano, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, na unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unainua watu ambao mwanadamu hawezi inua. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine, haufananishi wewe, haufananishi Bwana, haufananishi na kitu kingine, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine, haufananishi Bwana. Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu fananishi, ufananishi Bwana. We declare ufananishi wewe, we declare ufananishi Bwana na kitu kingine, ufananishi miungu mingine yafananisha, lakini wewe Bwana haufananishi wewe na kitu kingine. Falme zafananisha, lakini wewe Bwana haufananishi wewe na kitu kingine. Tunasema haufananishi wewe,
We declare haufananishi, na kitu kingine. hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama imba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Mungu mwema mwaminifu, hakuna kama wewe. Mungu mwema na mwaminifu, hakuna kama wewe. Unatupenda Mungu mwema, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunatangaza hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Mwanzilishi wa mema ndani yangu, hakuna kama wewe. Mwanzo wangu na tena mwisho, hakuna kama wewe. Unatupenda, unatujali, hakuna kama wewe. Mwaminifu kila wakati, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama oh, hakuna Mungu mwaminifu, tunakupenda, Hakuna kama wewe. Otire,
Wakwambararia Toiga gotire Onge tawe Wambararetia Igoro Adamaki Ode ade Iga gotire Amagotire Onge tawe Adamakiode Adeshiode Araiga Gotire tawe Adamaki Aria meigueta Araiga gotire tawe Etuangana Naduriaria Erango Erenana Toiga gotire Onge tawe Toina merera Toiga gotire Onge tawe Toina merera Toiga gotire Onge tawe Toina merera Onge tawe Hallelujah We modaru We motugi Otire Onge tawe Hallelujah Gai motugi Gai monane Otire Onge tawe Gotire Nagotikagea Gai onge ohana tawe Aduriaria Erangaere Nana Maraina Mera Oda makiwaku Makoiga Gotire onge tawe Shobenya shemoya Hallelujah Shira inamerera berea Kaiga gotire onge tawe Gotire Tora inamerera berea kugei Wenu kihoti wa moyo Tokanyihe muno tokawe gotire Onge tawe Onge tawe Hallelujah Gotire Ogro toge yone dore siale siale Gotire Onge tawe Ogro toge yone Agayota hananagia Gotire tawe Gotire Hallelujah Ewa baradeti Gorore adamakio Gotire Tora koina merera toa gotea Tokoga gotire Gaio Getawe Ea kumagio nea serafi Nara ikare na nemuname matine maraga gotire tawe Makiwa godera neve Gotire onge tawe Gotire onge tawe Gotire onge tawe Gotire onge tawe
Gotire. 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 Gonna care my gotire. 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 Jesu Tire wako ananana Utile wako ananana Jesu Tire wako ananana Utile wako ananana Jesu Tire wako ananana Gotire wa kugerekanio nawe we kigongona gio theru na gio thiku. Gotire ungiigananio nawe na gotire ungihananio nawe mwathani. Kuona we nduombirwo ithuĩ nĩ ithuĩ tuombirwo muthamaki. Kuona we ũtũraga tene na tene ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. We ndũrĩ kĩambĩrĩria na ndũrĩ kĩrĩkĩrĩro muthamaki wa thamaki. Gotire ungihananio nake kigongona kĩa ma. Ikio twe nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwĩnyihiria na tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩgũkumia na tũgĩgũtĩĩa muthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ũtugani waku mũthĩnjĩri mwega wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ wega waku, thengio nĩ hinya waku, thengio nĩ tha ciaku, thengio nĩ ũtugi waku, thengio nĩ wĩhokeku waku. Mothe nĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ.
tukiuga gutire na Ngai ungi tawe na gutikagĩa na gutire hindi gukugĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuothe tuge Amen. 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 karajaririkana gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Thengio we kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ wambararĩtie igũrũ rĩa ngai ciothe. Thengio we wambararĩtio igũrũ rĩa mothamaki mothe ma thĩ. Ithuĩ nĩ twagũthathaia Ngai, nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, twagwĩta Ngai mahinda mothe, twagwĩta we wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtindania hamwe na ithuĩ, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũkorwo ho hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai twagwĩta kĩgongona kĩa ũthingu, twagwĩta kĩgongona kĩa ma we ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra Mwathani ngoro citũ gũkorwo hamwe nacio, wĩingĩre thĩinĩ witũ hehenje, wĩingĩre thĩinĩ witũ Mwathani ũtuge, wĩingĩre thĩinĩ witũ Mwathani wambararie ngoro citũ mũthĩ nĩgetha cigũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩwe twaneana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũgĩgũthathaia na nyĩmbo, Ngai tũgĩkũgoca na thaburi, Mwathani tũkĩigua kiugo gĩaku, ndungata ciaku Mwathani ikĩrũgama na kũneana kiugo gĩaku Mwathani, reke gĩtigoke ũguo tũhũ, tondũ kiugo gĩaku Mwathani kĩroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkarekereria kiugo gĩaku gĩgũcokerere ũguo tũhũ. Mwathani twagũthaitha torĩa ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre atĩ ũrekie mũraika waku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha atindanie hamwe na ithuĩ, na nĩgetha Mwathani atũtuge na ũtugi wa magegania, na nĩgetha Jehova Ngai ũtungata wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgacĩra, twakũma shaitani na maroho mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩa mangĩũkĩrĩra ũtungata wa ũmũthĩ nĩ twamakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twambararia kĩgongona gĩaku gĩtheru na igũrũ Mwathani, nĩgetha gĩthamakĩre thĩ yothe. Twambararia kiugo gĩaku gĩtheru na igũrũ, nĩgetha gĩthamakĩre ngoro cia andũ aku Mwathani, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo na kiugo gĩaku kĩgongona, arĩa mohekete meciria mao kũgerera gũthathaia Ngai nĩ mekuohorwo in the mighty name of Jesus. Na twatangatha torĩa ũtũraga muoyo, we mũrĩithi wa ma, arĩa mohekete ngoro ciao, arĩa mohekete mĩĩrĩ yao na mĩrimũ, arĩa moheirwo biacara kĩgongona, arĩa moheirwo family ciao, we ũtũraga muoyo kũgerera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ ũkũmohora, nĩ ũkũmohora nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa online, Ngai makahingũrĩra thimũ ciao na TV ciao, nĩgetha Mwathani matũrũmĩrĩre na maigue kiugo gĩaku, na Mwathani ndungata ciaku ikĩmarĩria magatega matũ. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, igũrũ rĩa maũndũ mao, igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai ndũgetĩkĩre kũmatiganĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtungata wothe ũngĩtungatwo na mũndũ wothe ũngĩtungata kĩgongona, twamũneana kũrĩ we, nĩgetha Ngai ũmũrũĩre mbara iria ciothe cingĩũka ciĩ counter attack thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana nacio, twacicokeria thũ citũ, twacicokeria arũrũngani arĩa Mwathani mangĩrũrũngana matũmenithĩrĩrie kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, we nĩwe twatĩĩa, we nĩwe twambararia, we nĩwe twagoca mũno Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani twagũthaitha ũthaithĩke, ĩtĩkĩra twakũhoya Ngai ũtũthikĩrĩrie, ĩtĩkĩra twaria kiugo gĩaku Ngai kĩrute wĩra waku. Tũmĩra ndungata ciaku Mwathani, Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, tũmĩra ndungata yaku Pastor Lucy, tũmĩra ndungata yaku Pastor Peter Mwathani, tũmĩra ndungata ciaku Mwathani ona arĩa me thĩinĩ wa cameras, tũmĩra arĩa me thĩinĩ wa Mwathani production. Ndagũthaitha torĩa ũtũraga muoyo Ngai ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku na hinya wa ũtungata ũyũ Mwathani
umatuge naguo Ngai ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega tondu wi Ngai na ni wiguaga no gacokia. Twaguthaitha torio turaga muoyo Ngai utuigue thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Kwihoya tuikare thi tuheo kiugo kia Ngai ni ndungata ya Ngai Pastor Peter, na Ngai no egutwika wega, na Ngai no eguturathima. Ngai amurathime muno, ona ni kwihaririria ona gukirio ciongi ni wega nigetha uigue utugi wa rucini. Ngai aromwika maundu mega na motugi. Muigue mwi karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai, muigue mwi karibu sana thiini wa wira wa Ngai, muigue muri anyite ogeni na muigue muri haria hagirire. Ngai amurathime muno na amwike maundu mega na ma utugi. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyarata maũndũ mothe. Njiyũrwo nĩ gĩkeno ndĩ mũgoce, hĩndĩ ĩno ndĩ thĩ na ndathiĩ igũrũ. Tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia muoyo wakwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndina gĩkeno rũciũ rwa mũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ atuĩkĩte mũrĩithi wakwa na nĩ nyonete tha ciake ona makĩria kũnginyiria wega-inĩ wake rũciũ rwa mũthĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona nĩ mũthingu. Tagwo Pastor Peter Jeremiah na nĩ ndĩragĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Jesu Kristo oigire o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũru maguo. Mwathani akũmio. Na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ irathimo cia Ngai. Rũciũ mũthĩ nĩ ngwenda tuthome ibuku rĩa Luka nĩ 19. Maandĩko maya nĩ njiguaga makĩnjĩkĩra hinya mũno. Luka 19 kamũhari ga 28. Ciugo ici nĩ ndacihutĩtie mũthenya wa Sunday, na kiugo gĩkĩ nĩ ndaigua no ngwenda twaranĩrie ona rũciũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũigue Ngai ũrĩa arenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũthome. Nake arĩkia kuuga ũguo agĩthiĩ na mbere akĩambataga Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩrĩ akuhĩrĩria Bethifage na Bethania o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonya mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mũgĩtonya kuo na mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Mwathani akũmio. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Luka 19 kamũhari ga 28 ĩratwĩra atĩ na rĩrĩa Jesu Kristo maambataga Jerusalemu, akinya Bethifage na Bethania o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera mathiĩ makinya mũciĩ ũrĩa maringaine naguo, na nĩ megũkora njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo. Mwathani akũmio. Rũciũ rwa mũthĩ nĩ ngwenda tũmenye atĩ tũtituĩkaga ngombo nĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩhĩtie. Mwathani akũmio. Tũtituĩkaga ngombo nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩte maũndũ moru. Nĩ tondũ haha nĩ tũraigua ũhoro wa njaũ. Njaũ ĩno ndĩrĩ yahaicwo no nĩ yarĩ njohe. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kuonania njaũ ĩno ona ndĩathahĩtie. Ndĩathahĩtio nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ, no yarĩ njohe. Mwathani akũmio. Njaũ ĩno yarĩ njohe no ti tondũ nĩ kwĩhia yehetie nĩkĩo gĩatũmĩte yohwo. Maandĩko matiratwĩra atĩ njaũ ĩno nĩ gũtũroha yatũrohaga mũno atĩ nĩkĩo yohetwo. Ũguo ona ithuĩ rũciũ rwa ũmũthĩ Shaitani ndatũtuaga ngombo nĩ ũndũ wa mehia marĩa twĩhĩtie, no Shaitani gũtũtuaga ngombo
ni undu wa gutwigwatira agatutua ngombo ciake. Mwathani akumio. Haha ni ndirenda tumenye tuwaganu witu utumaga tuone mathina maya. Taruhe muiritu ithe amuthomithagia na akamutwara university. Mwathani akumio. Muiritu ucio ni muiritu gathirange ota njawino na tigukorogwo ehetie. No akinya kou university athiaga agacemania na njohega cia thi. Mwathani akumio. Mathiaga makamunyita makamutua ngombo makamuohithia. Mathiaga makamwendia kuri arata ao agatuika ngombo. Ungi athiaga agatuika ngombo makamuonia ni undu uria guku ni university na niturenda gutwarithagia ngari njega, niturenda twehumbage nguo njega. Mwathani akumio. Makamutua ngombo makamutwarithia agatuika ngombo ya umaraya nigetha agethe mbeca. Mwathani akumio. Haleluya. Mwana utari undu oe kuma riri aciarirwo akinya university agacemania na njohega makamucenjia makamugarura magatuma shaitani amutue ngombo. Haleluya. Agatuika ngombo makamwoni ona no mathie kwa inange nigetha onake onage mbeca ciake. Mwathani akumio. Maandiko maratwira ati arutwo magethie Jesu akimera thiei ni mugitonya kuo ni mukuona njawe ya digiri yohetwo itari ya haico ni mundu. Mwathani akumio. Njawe ya digiri itari yehia, njawe ya digiri itari yethahia, njawe ya digiri itari oru ona omwe yowi. O ta mwanake uria nake uthiaga hatiri undu oi agathia agacemania na njohega makamuingiria uhoro-ini wa kunywa njohi. Haleluya. Makamuingiria uhoro-ini wa kunywa njohi, mangi makamuingiria uhoro-ini wa kuiya, makamuingiria maundu-ini moru nginya ndawa-ini cia kurevia. Mwanake utari maundu aroe agathia agacemania na njohega makamucenjia makamugarura nake shaitani akamutua ngombo. Mwathani akumio. No taguo njawe ino Mwathani witu arari uhoro wayo. Mwathani ti kwiriro erirwo tore ingioka itura riri na ni ndenda guthie handu njuge nithi jetherwo tax nithi jetherwo ngari. Mwathani ni amenyaga agitumana ni amenyaga kwina njawe ya digiri itari ya haicwo itari yethahia itari yehia o ta muthenya wa rucini rwa muthi. Mwathani akumio. Mwathani agitumana uhoro wa njawe iyo ni amenyete haria iri na nionete kuoho kwa njawe ino. Na njau ni ndoigire gugituika njau ni njohe ona aciari no ohe ni kuri mucie wohagwo utari oru wikite. No shaitani agatonya mucie ucio agatua muthuri uyu ngombo agathia ona mbeca ciake itigiteithia family. Mwathani akumio. Mucie ucio ukoho agatuika ngombo ni shaitani. O kiria mona kiroragia thibitari, o kiria mona kiroragia njohi-ini. Mucie uyu shaitani akawigwatira ukaga thayo. Muthuri akiinuka hwa-ini mucie ucio ndungirika kindu ni to shaitani ni egwatire mucie uyu utari wamenya ona uriku. Ni tondu muthuri na mutumia makehikania ni kwendana mendanite. Uguo ni kuonania atiriri tugitaura haha uhoro-ini wa njawe ino itari ya haico ri. Uguo ni kuonania ndiari na uru ndiohetwo tondu wa maundu maria yekite. Mucie uyu naguo ri shaitani oka akautua ngombo akanyita muthuri megwate akanyita mutumia megwate agacoka akanyita njau iria ciku cia ciana ona cio agacitua ngombo. Mucie ucio ukaga thayo ukaga kirigiriro ona mathukuma indo ici tingiteithia family ni tondu muthuri anyititwo njohi-ini anyititwo ni umaraya. Haleluya. Shaitani akegwatira mucie uyu ukaga thayo. Haleluya. No ndi na gikeno ni tondu Mwathani acokire akimera mumiohore murehe. Mwathani akumio. Ngai witu ni aroiga mucie ucio ohoro. Mucie ucio utari thayo Ngai witu ni atumanite nigetha mucie ucio ohoro. Mucie ucio utari na oru woi no gwikora mekorire mucie witu nduri thayo. Ni kuri na mahinda mare na thayo, ni kuri mahinda mutumia mare na thayo na muthuri wake. No ni hakinyire ihinda mucie ucio kiaga thayo. Jesu Kristo ucio rwa mothe ni atumanite ni undu wa mucie ucio waku gwena thina, ni undu wa mucie ucio waku wagite thayo. Haleluya. Na ni atumanite rucio rwa mothe wohorwo ni Jesu Kristo ratumana
Thiĩ mũciĩ ũcio mũringaine naguo. Na nĩkĩo twaroka rũciũ ũmũthĩ. Nĩ tondũ we nĩwe tũringaine naguo. We nĩwe ũhana mũciĩ ũcio tũringaine naguo. Nĩgetha tũkwarĩrie rũciũ ũmũthĩ. We ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matonyete gwaku, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makwagithĩtie thayũ, nĩ ũndũ wa mũthuri we wagithĩtio thayũ nĩ mũtumia, nĩ ũndũ wa mũtumia we wagithĩtio thayũ nĩ mũthuri, nĩ ũndũ wa mwana we wagĩte thayũ ũkagithio thayũ nĩ aciari. Nĩ kũrĩ aciari mamenaga ciana hatarĩ ũndũ ciĩkĩte. Mwathani akũmio makonaga mathĩna marĩa me mũciĩ ũtarĩ ciana ici. Mũciari akamena mwana, rĩngĩ nĩ mũirĩtu agĩire nda, athire akĩcemania na mwanake akĩmũhendereria, akĩgĩa mwana na njĩra atebangĩte, akambĩrĩria akamenaga mwana ũyũ hatirĩ ũndũ ekĩte, no nĩ gwĩkora mũirĩtu ekorire nĩ ahĩngĩcwo nĩ mwanake atarĩ na ũru oĩ, akĩingĩrio mũtego-inĩ na agĩtuo ngombo ya mathĩna. Rĩu acũthagĩrĩria mwana akona ta mwana watuĩkire mũrigo. Haleluya! Rũciũ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arakwarĩria, nĩ arĩ na mwĩhoko, nĩ arakũrehera mwĩhoko, nĩ harĩ na mwĩhoko harĩ Jesũ Kristo, nĩ harĩ na mwĩhoko harĩ Ngai atĩ wetĩkia Ngai ona mwana ũcio nĩ egũkũra. Ona akorwo nĩ ũrona hihi ta maũndũ makũhatĩkĩte, ona akorwo nĩ ũrona hihi mwana ũyũ ndabatiĩ gũka, mwana nĩ wa Ngai, tiga kũmũmena. Haleluya! Tiga kũmũmena wone hihi tarĩ mwana warehire mathĩna. Nĩ Saitani o ũguo ũrona njaũ ĩno yohetwo ĩtarĩ wĩkĩte, nĩkuo wohirwo. Saitani agĩkũhĩngĩca ũkĩgwa mũtego-inĩ, ũkĩgĩa na mwana ũteharĩrĩirie. Tiga kũmena mwana ũcio. Mũciari tiga kũmena mũirĩtu ũcio waku atĩ tondũ nĩ athire akĩgĩa na mwana na njĩra we ũtaharĩrĩirie. Nĩ tondũ hihi wendaga mũirĩtu ũcio ageka kĩhiko kĩnene na nĩ acokire agĩthiĩ agĩtegwo nĩ arata ake na akĩgĩa mwana. Rĩu wacũthĩrĩria nĩ wonaga tatekire maũndũ marĩa abatiĩ gwĩka. Rũciũ ũmũthĩ reke Jesũ Kristo agũthondekere, nĩ tondũ Ngai witũ ena mũbango wa mũirĩtu ũcio. Tiga kũmũmena nĩ tondũ nĩ agĩrĩra mwana na njĩra ũtabangĩte, tondũ nĩ wendaga arĩkie thukuru kana eke maũndũ manene. Ngai witũ nĩ harĩ na mwĩhoko. Harĩa hothe hena Ngai nĩ harĩ na mwĩhoko. Haleluya! That one. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũmĩohore, ugai atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Mwathani akũmio. Rũciũ ũmũthĩ Ngai witũ ena bata na ithuĩ, na nĩ atũmanĩte rũciũ ũmũthĩ, nĩ atũmanĩte rũciũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũciĩ ũcio waku. Haleluya! Na Ngai witũ arĩkia gũtũmana ona kwa ngoma gũtirĩ kĩũria kũngĩũria. Mwathani akũmio. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhete hinya ona wathani wa kuohora arĩa mohetwo, wa kuohora na gũtirĩra arĩa magwĩte, nĩgetha mahote kũrũgama rĩngĩ, nĩgetha magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha magĩe na mwĩhoko. Haleluya! Ngai witũ nĩ atũmanĩte rũciũ ũmũthĩ akoiga thiĩi mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, mũthiĩ nĩ mũgũkora njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ ya haicwo, ĩtarĩ ũru wĩkĩte. Mũndũ ti kwĩhia ehirie. Haleluya! Mũndũ ti ũru ekire, nĩ gwĩkora ekorire atuĩkĩte ngombo ya njohi, anyitaga mũcara wake wothe aroretie njohi-inĩ. Mũndũ ti kwĩhia ehirie, nĩ gwĩkora ekorire mũrĩu, mũndũ ũtarahota kwĩmenya. Haleluya! Njohi ĩgathũkia family, gũkaga thayũ thĩinĩ wa family. Mũthuri anageria gũtiga njohi no ndangĩhota, nĩ tondũ already nĩ atuĩtwo ngombo nĩ Saitani. No rũciũ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũmanĩte nĩgetha wohorwo ũkombo-inĩ ũcio wa njohi. Haleluya! Ngai witũ nĩ atũmanĩte rũciũ ũmũthĩ. Nĩ gwĩkora wekorire, nĩ aingĩ marĩraga, ũkoraga ũtukũ anyua njohi araraga akĩrĩra, akoiga Ngai witũ ndeithia, Ngai ndeithia na ndikanyua njohi-inĩ rĩngĩ. Nĩ tondũ athiaga akanyita mũcara rĩrĩa atanyitĩte mbeca. Mũndũ ũcio nĩ mwega ikaraga mũciĩ, ainũkaga tene thaa ĩmwe akoragwo mũciĩ, arĩanagĩra na bamĩrĩ yake. No mahinda marĩa anyita mũcara, maũndũ marĩa mothe arabangĩte, gũtirĩ ona ũmwe ũbangĩkaga. Mwathani akũmio. Nĩ tondũ Saitani nĩ amũtuire ngombo. Rũciũ ũmũthĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ harĩ na mwĩhoko. We ũtuĩtwo ngombo nĩ Saitani, agĩgũtua ngombo atĩ ũkiumĩra wĩra-inĩ ũkaruta wĩra thikũ 30 na mũthenya ũrĩa wanyita mũcara waku, mũcara ũcio ndũkinyaga mũciĩ. Haleluya!
okagira njohi-inĩ, akĩinũka akahũrwo nĩ mĩkora, agatunyo mbeca ciothe, akainuka nĩ mũhũre, ndarĩ kĩndũ, na gwake gũtiuma kĩndũ. Rũcinĩ gũgĩkĩa akemena, akenyarara, nĩ tondũ maũndũ macio ti mo arabangĩte. Acũthĩria bamĩrĩ yake nĩ tondũ nĩamendete, no nĩ gwĩkora ekorire nĩ atuo ngombo nĩ Shaitani. Shaitani akĩmũtua ngombo ya njohi, atĩ akĩnyita mbeca ũcio ũguo ateng'erete njohi-inĩ. Rũciũ guo ogĩũkĩra akerira, akaigua ta angĩĩita. Rũciũ ruo mũthĩ mũthuri ũyũ, we ũtuĩtwo ngombo nĩ Shaitani, we ũtarekagwo ũhurũkie mbeca ciaku nĩ ngoma nĩ ũndũ wa njohi. Ngai witũ ena kĩrĩgĩrĩro kĩerũ, ena mwĩhoko mwerũ arenda gũkũhe rũciũ ruo mũthĩ. Nĩokĩte nĩgetha akuohore ũkombo. Ĩtĩkĩra rũciũ ruo mũthĩ. Waigua mũgambo wa Ngai, ũtige kũũmia ngoro. Nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro na nĩ harĩ na mwĩhoko atĩ wetĩkia Ngai witũ nĩ agũkuohora ũkombo-inĩ ũcio, na nĩ ũrĩthiaga ũkaruta wĩra waku woka nyũmba-inĩ ya Ngai. Wĩtĩkĩre tu kũigua mũgambo wa Ngai, wĩtĩkĩre kumagara ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, na kũu nokuo ũkuohorerwo ũkombo-inĩ ũcio. Haleluya. Ona we mũtumia, we ũthĩnĩkĩte no kanyarirĩka mũno, Ngai witũ nĩ arĩ na mwĩhoko harĩ we. We wagĩte thayũ thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, rũciũ rwa mũthĩ Ngai witũ nĩ arakũhe mwĩhoko. Wekorire thĩna-inĩ ũcio wĩnaguo, ti kwĩhia wehirie, nĩ tondũ wahikĩte ta atumia arĩa angĩ. Haleluya. Wahikĩte ta atumia arĩa angĩ kwa kwĩna thayũ, ũthiaga ũgacera kũrĩa wathiĩ gũcera, ũgakora mũciĩ ũcio wĩna gĩkeno, ũgakora mũciĩ ũcio wĩna thayũ, ũkerira, ũkoria narĩ korwo Ngai wandeithia ona nĩ gwakwa kũgĩa na thayũ ta ũrĩa gũkũ kwĩna thayũ. Rũciũ rwa mũthĩ Ngai witũ nĩ arakũhe thayũ. Ngai witũ nĩ arĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ngai witũ nĩ agũkũhe mwĩhoko mwerũ. Wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai, tiga kũũmia ngoro, thiĩ nyũmba ya Ngai o kũu ũrĩ. Haleluya. O kũu ũrĩ nyũmba ya Ngai harĩa ĩ hakuhĩ, thiĩ tu. Wathiĩ kuo Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ manene, na Ngai witũ nĩ agũgũthondekera mũciĩ waku, na mũciĩ waku ũcoke kũgĩa na thayũ nĩ ũndũ wa Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete, arutire mũrũ wake mũtharaba-inĩ, akĩambwo mũtharaba-inĩ na ũndũ witũ. Ũguo Ngai witũ nĩ akwendete, na ndĩna kĩrĩgĩro atĩ na ndĩna mwĩhoko wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na wĩtĩkĩre kũhonokio nĩ Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ agũgũthondekera maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ta ũrĩa amerĩte, na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo, eneyo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ? Mwathani akumio. Shaitani ndarĩ hĩndĩ arĩetĩkĩra andũ a Ngai mohorwo. Shaitani ndarĩ hĩndĩ arĩetĩkĩra andũ a Ngai mohorwo. Nĩ thomaga Zakaria 3 ngaigua, na mahinda mamwe Joshua mũthĩnjĩri Ngai, Ngai agĩtũma na akiuga, thiĩi muohore Joshua mũthĩnjĩri Ngai nguo icio ci magigi, na mũmũhumbe na kĩremba kĩega mũtwe. Haleluya. Nake Shaitani arĩ o hau nĩgetha amũgendere. Shaitani ndarĩ hĩndĩ arĩetĩkĩra andũ a Ngai mohorwo, no Ngai nĩ gũtũmana atũmanaga nĩ tondũ arĩ na ũhoti, akoiga thiĩi muohore, thiĩi muohore mũndũ ũyũ tũrĩte muohe, thiĩi muohore mũndũ ũyũ mwanake ũyũ tũrĩte anyarirĩtwo nĩ wĩici. Angĩ maiyaga ona matimenyaga gĩtũmi, nĩ tondũ athire agĩkora nĩ anyitithania na andũ matarĩ ega, nĩ anyitithania na anake matarĩ ega, agĩkora nĩ atuĩka mũici. Haleluya. Atũraga njera, oimaga njera agacoka njera, na ti tondũ nĩ endete, nĩ atigagĩrĩra nĩ oika kũu njera ndigacoka rĩngĩ, agathiĩ akera aciari, baba na mami njera ndigacoka rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ gũtiga kũiya. No tondũ roho ũcio Shaitani nĩawĩkĩrire thĩinĩ wake, akoraga no araiya. Mahinda maingĩ atũraga njera, ndarĩ bamĩrĩ, nĩ atuĩkire mũthuri, no ohagwo akĩrekio ũguo nĩ acokete njera. O no cio Ngai witũ ena mwĩhoko na nĩ ekũmũhe mwĩhoko. Haleluya. Bata nĩ gwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ harĩ na mwanake ũmwe wohetwo mĩaka mĩingĩ njera, mĩaka mĩingĩ njera, ona gũtiamenyekanaga akoima njera rĩ. Na hĩndĩ ĩmwe mwanake ũmwe warĩ wa mũthamaki akĩigua nĩ akwenda gũthiĩ njera ĩyo nĩgetha akohore mũndũ kuo. Haleluya. Na rĩrĩa mũndũ ũcio
athire njera agetia ibuku rĩrĩa rĩandĩkagwo andũ arĩa mohetwo, na rĩrĩa aroririe ũguo agĩcagũra rĩtwa rĩa mwanake ũmwe, Mwathani akũmio, akiuga ũyũ nĩ ndamũiguĩra tha, no ũyũ nĩ ngũmũrekithia. Agĩthiĩ akĩũria mwanake ũyũ oheirwo kĩ, agĩkĩrwo, akĩũria angĩrĩha thirĩ ũigana atĩ nĩgetha mwanake ũcio arekio, na akĩrĩha mbeca iria erirwo arĩhe, akĩruta thogora wa mbeca icio, akĩneana, akiuga mwanake ũcio athiĩ arekererio. Mwathani akũmio. Mũnene wa njera agĩtũmana akiuga thiĩi cero njera mũrute mwanake ũyũ nĩ tondũ nĩarĩhĩirwo thirĩ. Mwanake ũcio rĩrĩa gwathire gũgĩtanwo rĩtwa rĩake, gwetanwo rĩtwa rĩake, aigua rĩtwa rĩake agĩũka nĩgetha amenye nĩkĩ. Magĩkĩmwĩra oya indo ciaku wĩinũke nĩ ũrĩhĩirwo thirĩ. Mwanake ũcio akĩregera kuo. Mwathani akũmio. Mwanake ũcio nĩarĩhĩirwo thirĩ no akĩregera kũu. Mwathani akũmio. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ matũraga marĩ ohe, matamenyaga thirĩ wao nĩ warĩhirwo, maraigua gũikara kũu njera, maraigua gũikara kũu njera ũkombo-inĩ wa njohi, maraigua gũikara kũu njera-inĩ ya ũmaraya, maraigua gũikara kũu ũkombo-inĩ, na Jesu Kristo nĩarĩkĩtie kũruta thogora, nĩarĩhĩte thogora, na wĩmũrekererie ume njera, ũhote gwĩka maũndũ maku, ũhote kũrũgama na bamĩrĩ yaku. Haleluya. Ngai witũ Jesu Kristo nĩarĩkĩtie kũrĩha thogora. Mwanake ũyũ aregeire njera, already emũrĩhĩre thirĩ. Haleluya. Magĩkiuga 33, na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo, eneo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ? Magĩkiuga atĩrĩ, Mwathani nĩabatairio nĩyo. Mwathani akũmio. Mwathani nĩabatarĩtio nĩwe. Na rĩkĩ atũmanĩte, atũmanaga o rũcinĩ tarĩ kũroka arokete, nĩgetha wohorwo ũkombo-inĩ ũcio, tiga kũregera kũu ũkombo-inĩ. Ngai witũ ena ũhoti wa gũgũtigithia njohi ĩyo, ena ũhoti wa gũgũtigithia maũndũ macio, ena ũhoti wa gũkũhotanĩra nyũmba yaku ĩgĩe na thayũ. Ũrabatari o kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka, nĩ tondũ Ngai witũ nĩarokete rũciũ ũmũthĩ. Na nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. We ũratwĩrorera online, kana we ũratwĩrorera wĩ mũciĩ, we ũratũigua rũciũ ũmũthĩ, Ngai witũ nĩatũmanĩte wohorwo. Nĩ kũrĩ andũ maimaga bũrũri ũyũ wa Kenya, magathiĩ mũrĩmo gũkũ Kenya, magakorwo magacaria ũrĩa wothe mangĩhota gũthiĩ gũthoma mũrĩmo, magacaria ũrĩa mangĩthiĩ kũruta wĩra mũrĩmo, no akinya mũrĩmo agathiĩ agacemania ona njũhĩga icio. Angĩ mathire mũrĩmo mathiĩte gũthoma, makinya kũrĩa magĩcemania na andũ angĩ na kũu makĩambia kũnyua ndawa cia kũrebia, onao magĩtuĩka rĩu. Ũguo rĩa we wakinya kuo ũthiĩ ũgacemania na andũ acio, magakuonia gũkũ rĩ ũrĩa tũikaraga, nĩ tũnyuaga ndawa cia kũrebia nĩgetha tũikare tũrĩ ega. Mũndũ ũcio agakorwo ndathomire, athiĩte gũthoma, aciari gũkũ Kenya meciragia nĩ gũthoma athire gũthoma, no mũndũ ũcio athire agĩtuo ngombo nĩ Saitani, atũrĩte anyuĩte ndawa cia kũrebia. Haleluya. Mwathani rũciũ ũmũthĩ nĩegũkũhe mwĩhoko. O nawe we wathire Amerika kana ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, na wakinya kuo Saitani agĩkũnyita mĩgwate, agĩkũrutithia mawĩra ũtagĩrĩirwo nĩ kũruta, ũkĩaga mwĩhoko, ũkĩremwo ũhota ona gũgacoka gũkũ Kenya, tondũ ũrarigwo ũgacoka atĩa. Rĩrĩa ũgoka ũtarĩ kĩndũ rĩ, andũ makoiga atĩa? Reke ngwĩre rũciũ ũmũthĩ, nĩ kwarĩ na mwanake wekĩte maũndũ ta macio. Werire ithe amũnengere indo ciake ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, na mwanake ũcio rĩrĩa aneirwo indo icio akiumagara agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩthiĩ akĩrĩa indo icio na arata ake, akĩrĩa indo iria ciothe etĩtie kũrĩ ithe, akĩhũra ũmaraya, agĩkena na ikeno cia mĩthemba yothe, agĩkora ndarĩ kĩndũ, agĩkora ndarĩ gwa gũikara, agĩkora ndarĩ wĩra, agĩkora ndarĩ arata. Mahinda mamwe Ngai witũ roho wa Ngai ũkĩmũikũrũkĩra rĩrĩa athiĩte kũruta wĩra wa kũrĩithia ngũrwe, na kũndũ gũkũ tuonaga ta mwanake ũyũ tataheagwo mũcara, tondũ tũtiĩragwo ũhoro wa mũcara ũrĩa mwanake ũcio aheagwo, no twĩragwo atĩ athire akĩheo wĩra wa kũrĩithia ngũrwe, akeriragĩria kũrĩa mahuti ma mĩkorobi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, atarĩ na kĩrĩro ona atarĩ na mwĩhoko. Acũthĩrĩria kwao rĩ, akona ndangĩcoka kwao. Haleluya. No mũthenya ũmwe roho wa Ngai akĩmumĩrĩra, akĩmwĩra coka mũciĩ, mũciari ndangĩgũte,
baba wanyu ndangĩgũte ona wĩkĩte maũndũ macio mothe coka mũciĩ nĩ tondũ mũciĩ nokuo kwega. Mwathani akumio. Na rĩrĩa mwanake ũcio etĩkĩrire kũigua mũgambo wa roho acoka mũciĩ ithe no kũmwamũkĩra amwamũkĩrie. Mwathani akumio. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta mehĩtie maũndũ maingĩ ũkonaga tũtangĩcoka. Nĩ kũrĩ mũndũ wahonokete na nĩagũire akonaga ta atangĩcoka kwa Ngai nĩ tondũ Saitani atũhenagia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa wĩkĩte Ngai ndangĩgwĩtĩkĩra rĩngĩ. Mwathani akumio. Atĩ waganu ũrĩa wĩkĩte ithe ndwarĩ mũhonoku we ithe ti kũgwa wagũire na ũgĩka ũũ Ngai ndangĩgwĩtĩkĩra rĩngĩ na hatirĩ bata wa kũhonoka. Mwathani akumio. Reke ngwĩre rũciũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Ngai witũ ndateanaga tene na tene. Wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na wĩtĩkĩre gũturia maru Ngai witũ no egũkũrekera na no kũhonoka. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra we muoyo na nĩ ũrahihia wĩna chance ya kũhonoka rĩngĩ. Tiga gũikara o hau. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ nĩ kana mũndũ angĩkĩgũa na ikare o tĩĩri-inĩ gĩtigũkĩra okĩraga akagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Ona ngũkwĩra atĩrĩrĩ we warĩ mũhonoku na ũkĩgwa kwa Ngai nĩ kũrĩ na ũhoro ũngĩ mwerũ. Ĩtĩkĩra gũcoka kwa Ngai na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Mwathani akumio. Rũciũ ũmũthĩ tũgũkinyia hau nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. No maandĩko maratwĩra atĩ Ngai witũ nĩ atũmanĩte wohorwo na ũgĩe na ũtũũro ũngĩ mwerũ nĩ ũndũ wa Jesũ. Reke tũhoe. Nĩ wega awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twambararia rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai rũciũ ũmũthĩ na tũiga nĩ wega. Nĩ thengiũ Baba nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani Jesũ Kristo watũhe rũciũ ũmũthĩ. Nĩ gũtũmana watũmire ũgĩtũma arutwo aku atĩ mathiĩ makohore njaũ ya ndigiri ĩtarĩ yahaicwo ĩtarĩ ũru yekĩte. Nĩ twendirio o ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mendirio matarĩ thogora. Andũ matahirwo na magĩtuo ngombo hatarĩ thogora marĩhĩirwo. No Jesũ Kristo nĩ werutĩire ũrĩhe thogora nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ ũtũrĩte ngombo ya njohi nĩ ũrĩhĩte thogora Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa mũtumia ũtarĩ na thayũ wake mũciĩ. Nĩ ũrĩhĩte thogora nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ wekorire ahĩngĩcĩtwo na rĩu ena mathĩna maingĩ. Jesũ Kristo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha thogora nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ ũtũũraga anyuaga njohi ũyũ ũtũũraga ohagwo njera oimaga njera agacoka kuo. Nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha thirĩ nĩgetha andũ mohorwo nĩ tondũ wa tha ciaku Jesũ Kristo. Ndagĩkũhoya rũciũ ũmũthĩ Ngai. Ngai witũ ndakũhoya cũthĩria mũciĩ ũyũ Mwathani ũtarĩ thayũ. Cũthĩria mũciĩ ũyũ Mwathani wa mũthuri na mũtumia wagĩte thayũ nĩ ũndũ ũrĩa Saitani atonyeria mũciĩ ũyũ. Mwathani Ngai witũ ndakũhoya reke mũciĩ ũcoke kũgĩa na thayũ. Reke mwanake ũyũ acoke kũgĩa na thayũ. Ndohorithia mwanake ũyũ ũtuĩtwo ngombo nĩ Saitani na ũhoro wa kũnyua njohi ageragia gũtiga njohi akaremwo. Rũciũ ũmũthĩ kuona nĩ ũtũmanĩte ndohorithia mwanake ũyũ ũtũrĩte ngombo ya njohi. Rũciũ ũmũthĩ kuona nĩ ũtũmanĩte ũratũra tũthiĩ tumagare tũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩgetha tuohorithie aya mohetwo. Mwathani ndakũhoya rũciũ ũmũthĩ ndohorithia mwanake ũyũ ndohorithia mũirĩtu ũyũ Saitani amũtuĩte ngombo. Nĩ ndamuohorithia rũciũ ũmũthĩ. Ndohorithia mũthuri ũyũ nyitaga mũcara wake ndangĩkinyia mũciĩ nĩ tondũ nĩ atuirwo ngombo nĩ njohi. Ngai witũ nĩ ndamuohorithia rũciũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndohorithia mũtumia ũyũ nake ũthĩnĩkĩte ũyũ nake Saitani amũtuĩte ngombo ya kwaga thayũ onake nĩ ndohorithia mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ici Jehova Ngai. Ngai witũ maririkane no meke maũndũ mega kuona nĩ ũtũmanĩte rũciũ ũmũthĩ. Reke kũgĩe na thayũ mũciĩ ũrĩa ũtarĩ thayũ. Reke kũgĩe na ũhonio Mwathani ona ũhoro wa ũkombo wa ndwari na mĩrimũ nĩ ndamohorithia rũciũ ũmũthĩ. Jehova Ngai wa Isiraeli ndacera Mwathani ba mathibitarĩ marĩa Ngai witũ ba me bũrũri wa Kenya. Ngai witũ nĩ ndakũhoya cera onakuo rũciũ ũmũthĩ. Saitani no atuĩte andũ aku ngombo. Angĩ matuĩtwo ngombo nĩ tondũ marĩ ndungata ciaku nĩgetha mage kanya ga gũgũtungatĩra Ngai. Ndahoya Mwathani Ngai wa Isiraeli mahonia rũciũ ũmũthĩ ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ o ta ũrĩa waheire njaũ ya ndigiri Mwathani kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ
mwathani rĩrĩa woigire watũmanire ĩthiĩ kũhorwo, na niĩ ndohorithia andũ aya mĩrimũ na ndwari ĩrĩa marwarĩte arĩa me thibitarĩ arĩa me mĩciĩ na nĩ mena mũcayo Ngai tondũ nĩ ndamohorithia rũciũ mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndaria kĩrathimo Jehova Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku mwathani, ndakũhoya rũciũ mũthĩ Ngai wa Isiraeli Baba igũrũ rĩa ndungata ciaku Archbishop John Gĩthirĩ Jehova Ngai wa Isiraeli mwathani Baba ndoka kũrehe meko na mahĩtia Jehova Ngai tũrekere mehia ona maganu maitũ Jehova Ngai werire ndungata yaku Musa athi ere Haroni na nyũmba yake atĩ naguo waganu wothe wa Isiraeli waganu wothe wa mbarĩ ya Isiraeli wothe ũrĩigagĩrĩrwo ciande-inĩ cia ndungata yaku Haroni, na nĩ ndakũhoya atĩrĩ mwathani Jehova Ngai ithuĩ Baba ta ciana cia kanitha wa Theophilus nĩ tũkwĩhĩtie Ngai na tũgeka maũndũ me thayũ, no ndakũhoya rũciũ mũthĩ tũrekere mehia maitũ na maganu maitũ na nĩgetha Ngai witũ ndũkaigĩrĩre mehia maitũ igũrũ rĩa ndungata ciaku, ndũkaigĩrĩre mehia na maganu maitũ igũrũ rĩa ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ ona Bishop Leso Jehova Ngai ndũkamarĩhie mwathani, ndũkarĩhie nyũmba yake Jehova Ngai nĩ ũndũ waganu wa athuri, nĩ ũndũ waganu wa atumia, nĩ ũndũ waganu wa anake na airĩtu Ngai witũ tũigũre tha Baba tũrekere nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ngai witũ atũrekera mwathani ndũkĩrathime ndungata icio Jehova Ngai, ndũkĩrathime Archbishop John Gĩthirĩ Ngai, ndũkĩmũhe thayũ Jehova Ngai ũtungata-inĩ no mũhe kĩrĩgĩro kĩerũ nĩ tondũ ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndarathimithia ndungata yaku Bishop Leso Jehova Ngai nĩ tũraiga nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa mawĩko maku, nĩ wĩkĩte maũndũ manene Baba ma kũgegania, ithuĩ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo tũrambararia nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Kĩrĩria Baba kũmwĩka wega, kĩrĩria kũmũhe thayũ Jehova Ngai, kĩrĩria kũmũhe ũgima wa mwĩrĩ kuona nĩ ndungata yaku Jehova Ngai, na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakiuga nĩ wega rũciũ mũthĩ Ngai tondũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka Jehova Ngai. Nĩ thengiũ Baba nĩ ũndũ wa rũciũ mũthĩ, nĩ thengiũ Baba nĩ ũndũ wa mĩaraho ona thaa kenda rĩrĩa Ngai witũ tũrĩgomana nyũmba-inĩ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Baba ũtũhete na nĩ tũkũhoete tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ mwathani Ngai wa Isiraeli. Ona horo-inĩ wa hwaĩ-inĩ Jehova Ngai tũraiga guoko-inĩ gwaku, we nĩwe mwathani Ngai witũ watwarahũra na nĩwe Baba ũrĩkorwo wĩ Alpha ona Omega mũthenya wa mũthĩ Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndarathimithia ndungata ciaku, ndarathimithia ndungata yaku Pastor Lucy, mũrathimo no mwĩke maũndũ mega na arĩa Jehova Ngai tũnyitanĩire nao mwathani Ngai tũmaririkane no meke maũndũ mega ma ũtugi nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai na gwĩke maũndũ mega na motugi. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Maandĩko nĩ maratwĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ waigua mũgambo wa Jesũ ndũkae kũũmia ngoro. Koguo mũgambo wa Jesũ tondũ nĩ wawĩigua o ũrĩa ekwendete ndũkae kũũmia ngoro nĩgetha Ngai akũrathime. Tũgacokia ngatho mũno makĩria ya mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku gũthikĩrĩria, kwĩrorera ona kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na indo ciaku na maũndũ maku, mahinda maku, mathaa maku. Ngai akũrathime mũno ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, tũkĩruta mĩhothi itũ, tũkĩruta icunjĩ citũ cia 10, tũkĩruta mĩhothi ya kwĩyendera, tũkĩruta indo cia magongona nĩgetha tuohorwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai akũrathime mũno na akũhe kĩndũ na kĩngĩ na akuongerere kĩndũ na kĩngĩ na ndũkanacae nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai arogĩta gũgũkĩrĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai akũrathime. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ mehereirio kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Ũhonokia wao nĩ akamera moke harĩ we agirie maithori marĩa marĩraga
rugendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ akahurũke akagathĩrĩrio mbere araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme magakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria maumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmererio kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ wa Gatũrũme muonokia wao nĩ akamera moke arĩwe magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ akahurũke akagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme nĩmagakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria maumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ ena gĩkeno nĩmagakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria maumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hatagaro itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu wĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gĩkatia tondũ ciugo cia kanua citiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gĩkatia tondũ ciugo cia kanua citiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hatagaro itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu wĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gĩkatia tondũ ciugo cia kanua citiraigana
Ukwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũndutĩte kũra ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩna mina ũgiria gekĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni ũiria itũraga mĩtĩ igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩno ngũgocaga nĩ mawĩko maku. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua citiraigana Ukwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũndutĩte kũra ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana Ukwĩra ũrĩa Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũndutĩte kũra ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, ndũkariganĩrwo nĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ mathaa ma thaa kenda tũkĩruta ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno na atindanie na inyuĩ, rekei tũcokie ngatho. Twambararia rĩtwa rĩaku we kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa ũtugi. Thengio nĩ mahinda mau watũhe mũthamaki wa thamaki, angĩ nĩ toro wao mateire Mwathani na angĩ ithe witũ nĩ kwerekera marerekera mawĩra. Tindania nao mũthamaki wa thamaki, arĩa marathiĩ toro Mwathani korwo hamwe nao no maimĩrĩre na iroto na cioneki ciaku. Arĩa maraimagara mawĩra-inĩ Mwathani tindania hamwe nao no tũme magĩrĩrwo nĩ mũthenya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo Baba nĩ igũrũ rĩa indo iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Iciare maita igana kwa igana, iciare maita 60 gwa 6, iciare maita 30 gwa 3, gutikage ona imwe ĩkũuna Mwathani wa muoyo. Ciothe iciare kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Bwana awabariki sana. Amen. Amen. Nindoka hariwe Ngai twaranĩrie ũthiũ kwa ũthiũ, tumĩranie ngoro nawe wĩ mũtheru mahinda mothe. Ũnũithĩte mũno mũno Ngai harĩ niĩ nĩwĩguũragia, nahoya ũigue gĩrĩro gĩakwa oro mũthenya ũrĩ kĩriga. Mũrigiti wa ngoro yakwa wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩwererekeire harĩwe ingĩconoka. Mũrigiti wa ngoro yakwa wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩwererekeire na harĩwe ingĩconoka.
Goca Jehova Ngai wa matu-inĩ, na hinya wa ngoro yaku yothe, ũmwende mũno. Ndũgetigĩre mũndũ kamakio, atĩ ndũkareke Ngai rĩtabutha. Ni ndũgetigĩre na nĩ hinya wa thĩ, kareke Ngai rĩtabuthaga. Ndũgetigĩre andũ kamakio, hinya wa thĩ, kareke Ngai rĩtabuthaga. Ndũgetigĩre andũ kamakio, hinya wa thĩ, kareke Ngai rĩtabuthaga. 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 Ndũgetigĩre andũ kamakio, hinya wa thĩ, kareke Ngai rĩtabuthaga. Andũ kamakio, hinya wa thĩ, kareke Ngai rĩtabuthaga. Andũ kamakio, hinya wa thĩ, kareke Ngai rĩtabuthaga. Hallelujah. Muoyo agũtũra nĩguo niĩ nyendaga, ndĩrutanagĩria mũno nĩguo ndawona. Njĩra nĩ muoyo-inĩ, nĩyo njĩra njeke, arĩa othe merutanagĩria nĩ mamĩonaga. Mesia aranaga na niĩ, ndeithagia, wathaga mĩthiĩre yakwa na watho, roho wa muoyo, reke wĩihũre, roho yakwa ĩgũkenagie. Njĩra ya muoyo-inĩ, nĩyo njĩra njeke, narĩa othe merutanagĩria nĩ mamĩonaga. Yeshua ndeithia, njagĩrĩre mĩthiĩre-inĩ yakwa, meciria makwa mothe, ona ngoro-inĩ yakwa. Mesia aranaga na niĩ, ndeithagia, wathaga mĩthiĩre yakwa na watho, roho wa muoyo, reke wĩihũre, ngoro yakwa ĩgũkenagie. Mesia aranaga na niĩ, ndeithagia, wathaga mĩthiĩre yakwa na watho,
gwe ihoya rĩakwa ikĩrĩria ũhoro wakwa ũnjokerie thiaga ngĩng'ung'uaga ngĩcayaga nĩkũhũmagĩrwo nĩ imaramari na rĩkorwo ndĩ mathaguta ndutura ngĩũmbũka ngahurũka werũ-inĩ magwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ hiũrania magwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ hiũrania. Dona tekwa na no mahoere ukamaigananĩrie matukũ mao ũkarikie gũtuanĩra me muoyo no Ngai wakwa ndahoya marathime na rĩkorwo ndĩ mathaguta ndutura ngĩũmbũka ngahurũka werũ-inĩ magwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ hiũrania magwĩturũragĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ hiũrania. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Yesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtige
iria kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho gwakika na muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ
igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwenye uvalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga
nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthama.
mũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe